Barabara ya Luthuri Avenue kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ĩmwe ya barabara iria ikoragwo na mĩhang'o mĩingĩ ya kĩwonjoria. Kuma mĩhang'o ya ũkui wa turori, ũgucia wa mĩgogoteni, ũkui wa nduthi oro ũndũ ũmwe na wendia wa indo matuka-inĩ nĩ imwe cia biacara iria itabanagĩrio barabara-inĩ ĩno, kũrĩa onjoria matũgĩrĩtie ikinya rĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi rĩa kũgacĩrithia barabara ĩyo. Taga wĩra gũkũ na turori na rĩa barabara ĩno yarigwo na tũtirahotaga kũruta wĩra wega nĩ kũgio nĩ matatũ iria irahingaga gũkũ, oro ngĩmera mehere matingĩehera. Tulikuwa na shida ya jam, magari zinashinda zikipiga kelele, vumbi, na kazi haiwezi endelea mahali magari zimejaa na kelele. Kwa mfano hii stage ya Kenya Mpya ilikuwanga hapa, hao ni watu walikuwa wanatufungia biashara, mabasi zimejaa mwisho na mwisho. Iyo akafereri ndiona na muhatikano muno tondu ko hotire kinya kugera na kugio ni ngari muno guku mundu aketuka bara no u ni njega makiria. Ona ahuthiri a barabara iyo na njira ya maguru mari na undu mangirahira, lakini saa hii at least ona venye muundo imekuwa one way, at least magari zimepunguka, alafu watu wanaweza tembea freely, kuna pia seats zimewekwa, watu wanaweza kaa relax, kuna pia hizi miti zimepandwa zinakaa poa. Maya makirahagirwo kuri na onjoria mwe macakaite kumana na biashara gukorwo icokete thi. Ndu ni marakorwo makiaga biashara tondu wa uria stage cieherete. Riu stage iria irari guku rire irathamire wira ni uracokire thi tondu andu aria maraitagwo guku ni ngari nio maraingiraga nduka-ini makagura indo, mundu agioka kuhaica ngari okorwo ni ta Kenya Mpya haria irakuagira wira ni ucokete thi. Ruke biashara wira wethe kidogo. Ona kuri uguo onjoria maugite ati mari na mwihoko ati biashara ni ikwagirira. Nungari wa Mbui, Njata TV.